Arĩmi a kahũa matũũra-inĩ marĩa moĩkaine na ũrĩmi wa kahũa Gĩthũngũri nĩ maumĩrĩte gũteta nĩ kwagagio nĩ kuongerereka kwa ũici wa kahũa karĩ mũgũnda. Mbere twambire kũiywo kahũa, watchman meho twandĩkĩte o kabi, makĩithia kahũa ũtukũ ithaa cierĩ na magĩkua indo ciothe na magĩthiĩ. Thutha ũcio arĩmi nĩ maremirwo nĩ kũrĩma magĩkua ngoro na makĩrekereria mĩgũnda yao, na marekereria maga kũrĩma, ithĩi icio itũrĩte ikomete ona ũmũthĩ. Makĩrutũrũra hĩndĩ ya baratha ĩrĩa ĩgomithanĩtie honge cia ũgitĩri Gĩthũngũri na atongoria a matũũra ma Gathũgũ, Kĩratina na Gĩbicoi wondi-inĩ ya Komothai, arĩmi aya merutũrũrĩte na kwenda mateta mao maiguo. Matuĩkĩte a kũiya gĩthĩi, they have vandalized everything, makaiya indo cia mĩnanda, ta mweri mũthiru nĩ mathire nginya maraiya mita ya thitima, kuonania wagi wa ũgitĩri nĩ ũndũ wa njohi kuongerereka itũra-inĩ rĩrĩ. Marekũĩra ayuthi aingĩ arĩa maingĩrĩte ũnyui-inĩ mũkĩrũku wa njohi cia ndũgũgio ũcũngĩrĩire aingĩ ao kũrika ũici-inĩ ũyũ wa kahũa mĩgũnda-inĩ kũrĩa marenderia agũri a kahũa ka mũkohoro. Thondekire tũgũrĩrwo tũbombo rĩu twa gũtwaraga kĩanda tũkambatia tondũ cia lista iria itũraga kĩanda nĩcio ciathũkirio ikĩiywo na tũgũre PPR tondũ mĩberethi itũ nĩ yakuirwo ĩgĩtinangio ĩkĩendio gwa scrap metal. Rĩu nĩkĩo tũroiga nĩ twĩharĩirie tũngĩgũrwo indo icio nĩ gavana nĩ tũgwĩtĩkĩra gwĩkĩra security njiganu. Oho marenda ũheani wa marũa ma cienderio cia njohi kũramatwo na watho wa ũnyui wa njohi kũgacĩrithio. Tũgakĩona kũndũ kũngĩ iraheanwo gũtiragĩrĩra, tũgakĩũria thirikari ĩtũteithie yũke yone irabu ta icio, nĩ tondũ icio imwe citiagĩrĩirwo gũkorwo cikĩrũgama, nĩ tondũ it's not a shopping center, no ka area kanini ka mũciĩ-inĩ. Marũa marĩa maraheana mau ma 24 mahana population ĩhana atĩa ĩrĩa ĩ kũu na taũni ĩhana atĩa, tondũ ndũngĩkorwo nduka nĩ ithatũ no irabu nĩ ithano cia 24, mbucĩrĩ nĩ ĩmwe, mĩkawa nĩ ĩrĩ. Kũringana na arĩmi, marĩ na guoya wona wĩki-naĩ ũyũ wathiĩ na mbere, ithĩi imwe cia kahũa ciaya kũhingwo kuona ithĩi ta Gatũyũ na New Thuita nĩ cianjĩrĩirie kũinama na arĩmi gũkua ngoro gũtumberia kahũa gagacoka gakagetherwo mũgũnda. Njuge ta rĩu ũhoro wa kahũa, ona kũrĩma andũ gũkũ nĩ maregire kũrĩma tondũ rũcinĩ ũkoraga anake makomete gũkũ nĩ manyuire, manyuaga thinacara, irabu ihingũragwo thinacara, na njuge OCS na macibũ ona makĩendaga gũteithia no nginya magoti maitũ nao marute mateithĩrĩrie cibũ na OCS tondũ manyitagwo magathiĩ makaheo bũndi moka gũkũ mokaga kũria ũrĩa ũkũribotete atĩrĩrĩ Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Komothai, Gĩthũngũri kauntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.